Nĩndakũgeithia mũno mwĩrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Na nĩ Ngai mũnene mũno ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maaĩ ihiga-inĩ. No ũtũmaga gũtũũra muoyo, no ũtũmaga gũkuo. Kwĩraga atũmaga kũhũnwo, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũgĩe bũthi, atũmaga kũgĩe ng'aragu. Na nĩ atũmaga kũrwarwo, nĩ atũmaga ona kũhonwo. Nĩ Ngai mwega. Ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũ-share, ũgatũ-like, ũgatũ-subscribe. Salute for the kings and queens. Nĩ ndaria gĩthũngũ? Kĩega. Kĩega. Kings and queens. Yes. Ngai witũ amũrathime mũno. Tondũ Ngai nĩendete kũganwo. Ganai Jehova hĩndĩ ciothe. Nĩguo maandĩko ma Ngai maugaga. Atĩ tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma. Nĩkĩ kĩega ta kũgana Ngai. Kwĩraga thaa ici kwĩ mũndũ ũrakua agaikia thari. Andũ ao makauga nĩ Ngai waheanire nĩwe wacokera. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ angorwo kwĩ mũndũ mũrathime nĩ niĩ. Ndacererwo nĩ Lucy. Andũ arĩa marũmagĩrĩra mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩndĩrenda mwambe mũrore Lucy mũnjĩre mũmuonete ha. No ũrĩa ũkũmenya kũrĩa Lucy amuonete. Ngũmũgeithia ngeithi cia gĩceceng'a. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ kĩrĩa kĩratũma andũ ndore haha Lucy? Tondũ ndona nĩ mwaka mũgima. 1 year ago. Kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ. Rĩrĩa wokĩte. Lucy Kuria. Namba yaku nĩ 0724 35 8876. Nĩ ma. Na twaragia ũhoro wa airĩtu a wĩra. A nyũmba citũ. A wĩra arĩa matũrutagĩra wĩra mĩciĩ. Tũkaugaga maheo gĩtĩo. Nĩguo. Kĩrĩa gĩ kĩao. Nao magatĩa arĩa mamandĩkĩte. Nikio gĩatũmĩte Lucy oke gũkũ. Na no nyende tũchambue karũgano ka Lucy kidogo itanahe Lucy kahinda ambe ageithanie. Kĩndũ kĩrĩa niĩ gĩatũmire nyende Lucy nĩ tondũ wona Lucy haha nĩ athiĩte mabũrũri maingĩ mũno. Nĩ wega sometimes njĩkĩre kaũndũ gaka hinya na ndiũĩ kana no ũtuĩke topic ũhoro wa single mothers arĩa matarĩ na athuri. Ngai nĩ kũmũrathima mũno especially arĩa marerutĩra mawĩra mao. Nĩma. Na tondũ Lucy nĩ oka nĩngwenda Lucy akũgeithie. Wona akũgeithia atwĩre kũrĩa atũraga. Arĩkia gũtwĩra kũrĩa atũraga nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrathire nĩgetha acoke rĩngĩ. Karibu sana my sister. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno Kamburi. Asante sana. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri nĩkĩo kĩigaga. Yes. Kĩu kĩigaga. Kenya kĩrĩtina. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno na ndĩmũhe salute. Yes. Thank you nĩ tondũ wa gũcoka gũkũ thutha wa mwaka mũgima. Nĩguo ma. Mwaka mũgima. Mwaka mũgima hua. Na rĩu mwaka ũcio mũgima njuge atĩ ngoretwo o ngĩruta wĩra ũyũ wa kũhe mwĩhoko airĩtu itũ a wĩra. Nĩguo. Ngoretwo ngĩmabundithia. Makoretwo magĩkorwo na mũthũngũ uga shoulder to lean on. Yes. Kĩande gĩa kũrĩrĩra. Kĩande gĩa kũrĩrĩra gĩkoretwo kĩrĩ Lucy. Nĩ harĩ kanyoni kamwe getagwo hummingbird. Tiũ getagwo atĩa na Gĩkũyũ. Kanyoni karĩa kanini mũno. Getagwo kanyoni kanja. Kanyoni kanja. Hĩndĩ ĩmwe nĩ konire mũtitũ ũkĩhĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa konire mũtitũ ũkĩhĩa rĩ, kambirie gũteng'era rũĩ, gakagĩra maaĩ na kamũkanye kau kanini mũno. Gagĩthiaga gũita maaĩ mũtitũ ũcio wahĩaga. Ona karĩa kanini ũguo. Nayo njogu rĩ, ona ĩrĩ nene ũrĩa ĩrĩ nene rĩ, ĩkĩanjia gũgathekerera. Ĩkera atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Nĩkĩ rĩu ũreka? Mũtitũ mũnene ũguo rĩ, ũreciria rĩu na kamũkanya kau gaku kanini ũguo rĩ, ũngĩka atĩa? Nako kanyoni kau gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩra make effort ĩrĩa ingĩhota ndiĩ mwene. Na we wĩ mũnene ũguo rĩ, ndũrikinya ũroya ona rĩmwe rĩa gũtũma uthare mutito uyu tige kuhia niguo
Lucy akoretwo agithara mutitu urahia tondu micii itu ni kuri na mbara nyingi ni undu wa ciana citu ni undu wa airitu aria twandikaga wira na ni undu wa ndikani mbu iria eraugwo kuu Kamburi nui ni nene riu nake Lucy agitwikite kanyoni kau kanini kau karaikia o twitu nini tu niguo oro twitu nini tu micii ino ndigathire micii ino ndikae guthira na o ndi hau ni ndiramenya atiriri ni undu ni nyanjitie the effort yes ndihana ta njogu ino ikirite haria kauga reke mutitu uhie na unene wayo na ndiri ikinyero ya ri yes mwaka ucio mugima Lucy akoretwo akigeria kuoya o itata ria mai o itata ria mai ageikia mutitu uyu ndukahe nigetha utige kuhia very true koguo erori aitu uguo cio niguo wira uria Lucy akoretwo akiruta niguo wa gucaria mai maguita mutitu uyu ndukahe utige kuhia very true na ndeciria atiriri ti njogu ni njogu mundu tondu ugiciria uhoro wa kanyoni kau ri ini ona hatiri kindu gatwaraga hatiri tondu gikaka mathabu gatata karia gatwaragwo indu ona kena wendo munene muno tondu nigikire mathabu matiriri mutitu uyu uri ona nyamu tani cingihia cithire no njogu irugamite hau ona inene uguo iri nene na ningiakuire yo mai maingaingi wira wayo wari wa kunyenya kanyoni gaka nigetha kanyoni gaka kahonokie mutitu na ona no twitungire uhoro koni karogano kau nigetha twire mwiroreri kanyoni kau ni karikirie kuhonokia mutitu ucio ndukahe ni kauhonokirie ire tiguo tondu ona gagitwaraga itata ni gatengeraga muno yes gatiathia na speed nini very true gathia na very high speed no menye to njogu yakonire uguo no nginya korwo ni hari nyamu ingi cia konire cikiona ni wega cio ikinya mutitu ndugeke atia ndukae kuhia o to ria Lucy oire ikinya ni undu wa micii o ria andu haha mangikwirorera mone biu wira wa ma Lucy wira uria araruta ona ithu ni twagirwo ni gutengera tuthare mutitu nake nigetha tutare mutitu witagwo micii nima o njogu iroreire nigetha igaconoka ni uranyita uguo ni no njuge Ngai akurathime amen na njira nene Lucy tondu ti andu ingi moiko auga atiriri ati riu kana uga ati kuri andu mehuragiria na hao wanyita kuri mundu tangicugurika na cuguri ciene ati nie nindiketie wakwa mundu ndathenio ni make ngahenio ni make exactly no ni kuri mundu tu ukuaga ni undu wa mundu ungi especially mundu wa naria thina urutini wa wira wa nyumba ucio no eke njuchini nigetha airitu a wira magacire ndendaga kuigua magicambio niguo ndendaga kuigua mundu rari horo airitu a wira uru mundu anatuika cukura ndendaga kuona cukura ikihurwo kana ikirumwo ta riu ngukuhengerekano o nini na no twage kumiariria muno ni ithe ndire mukurinu ni ndiendaga kuigua mundu ari ndeto cia kiremba njega kana njuru no anyita kana ni mathuke muno kana ni magire muno ndire hindi ingiuga ndire mukurinu etiguo riu we nawe Ngai akuete hau tu ni tondu wa mathina maria wanagerera ni undu wa iritu aya na ni undu wa micii ino na no njokerie ngatho muno andu aria mahurire Lucy thimu kana aria manahura thimu nigetha Lucy acoke guku mitambo-ini ino no rore wa magitumi kia Lucy acoke kundu guku ni tondu wa maundu maria makoretwo ku muno ni undu wa airitu aitu maundu maingi ni makuringithia mundu tha tondu rakora mwana aciarwo wega arirwo ro wega nyina amurekereria na ithe oka guku andu-ini no roho murutu agoka akahenia mwana tocio tondu mwiritu ni kuhenio henagio ona atumia aria twina nyumba no kumaheria twamahenirie niguo no athikiririe akahenererio gatwaro hanu nyumba ndeka mucio kaigwa araguithirio nyumba ya ngorofa arakua itiguo uguo ni njui ni murigo muritu na ningenaga kana ningoretwo ngikena ni undu uria
unjiraga ati ni witagwo kundu matura matiganite kana macukuru kana makanitha ni undu wa kwariria airitu ta acio so Ngai akurathime muno Lucy amen na ni weka wega ni guka twirigaine twi kuria riũa-inĩ twari kuria riũa-inĩ kiwanja kuria kiwanja ndio ni muciĩ muthaka muno ni Ngai athiaga akĩrutaga andũ ikinya na rĩrĩa rĩngĩ kiugo gĩake kiugaga kuma riri ũyũ nginya riri ũrĩa very true na koguo tutitũraga harĩa twaumĩrĩire ona Lucy ndatũire harĩa aumĩrĩire no tũrathiĩ na mbere tũkinyũkĩtie na nĩ tũretĩkia mwathani atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa Ngai agũtũhotithia airĩtu aitũ a wĩra njugaga atĩrĩrĩ nĩ ta makoragwo na ũciari maita merĩ airĩtu a wĩra ana atĩ no ciari maita maigana merĩ mũndũ wanagĩa na ciana ciake aciarire ciana ciake na agĩcirera agacoka akaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ ũngĩ kuhana ningĩ tangĩa na ciana ingĩciarĩra nĩma ndogakora ciake ciarĩ igĩrĩ no akora ithathatũ ciende na ciana ici reke ngwĩre Kamburi cianaga tarĩ ciake hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ aratiga ciana ciake ndoĩ kana nĩ mokĩrie rũcinĩ mathiĩ cukuru ndoĩ kana nĩ marĩire ndoĩ kana nĩ methambire agoka thĩinĩ wa nyũmba ya Kamburi gũtungata ciana cia Kamburi na mawatho marĩ igũrũ mũno na Kamburi ũrarorwo ciana ici we akwĩraga ndarenda kũmenya ũhoro wa ciana ciaku nĩ ngeragia gũthaitha andĩkani aitũ kana mũndũ wothe tondũ njugaga marutaga wĩra ũyũ willingly makĩendagĩra gũtirĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ agakora mũirĩtu akauga niĩ ndĩmũkoririo haha ndinamenya arokire atĩa mũndũ ethaga mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ wa mbere nĩ ambĩte kuona bata ũrĩa arenda ũkĩahingie nĩkĩ athiaga akamũcagũra na nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu ningĩ oka gwaku irumi kũmũgũthũkĩra kũmũima irio ciumaga ku na kumuhuthia na kuona ta hatarĩ handũ hangĩ rĩu kwanza mũndũ andũ aingĩ monaga tarĩ stranger tarĩ thug mũici okire gwaku andũ aingĩ monaga nĩ ta mũici kana akoragwo agĩgwĩkũĩra hĩndĩ ciothe tarĩ mũici enake thĩinĩ wa nyũmba andũ aingĩ matirĩ na ũhoro wa gũtigithũkania nyũmba yaku na mũirĩtu ũyũ wa wĩra rĩrĩa oka gwaku nĩ wamũhe kaobici kanini karĩa arĩrutagĩra wĩra wake mũirĩtu ũyũ wa wĩra rĩrĩa oka gwaku nĩ wamwĩtĩkĩria tondũ wothire wamwetha kana nĩ gũtũmana ũtũmanire wetherwo we nĩwe wamwĩtĩkĩria aingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ wega kũmũhe time na space time na space andũ aingĩ matiramahe agĩkinya kũu ũramũkũrakũra ihenya rĩu anjia ihenya hau na gũikaraga ta thwariga aikaraga ta thwariga atĩ kwanja rĩu rĩrĩa akĩhũgaga atĩ we waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku mũndũ ũcio rĩu nĩ ihenya-inĩ ambate ikũrũke athiũrũrũke athi na kũrĩa kũngĩ nĩ wega tũkamahe time ya kũruta wĩra wao na tũkametĩkia tondũ rĩu rĩ nĩ ũkĩrehire mũirĩtu wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku na bado ndũramwĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ wĩra ũyũ mũrehire rĩ no arute njĩrĩga gũthikĩrĩria na still ona ciana citũ rĩrĩa cirarerwo na airĩtu aya ona ciana citũ nĩ ndĩrera andũ ona rĩrĩa mararera ciana kũrĩ andũ mararera ciana makaga gũciĩtĩkia o ũrĩa mataretĩkia airĩtu a wĩra ũgakora mũndũ nĩ athomithia mwana na nĩ ndagĩtarĩ no mũciari ndaretĩkia atĩ nĩ ndagĩtarĩ we wĩ mũciari wathomithia mwana na atuĩka ndagĩtarĩ tondũ nĩ njĩrĩga kũigua mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ mwarĩ nĩ ndagĩtarĩ na mwarĩ ũyũ arĩ na kana gake karwara gĩgĩthiĩ mũthenya ũmwe kuga atĩ agathondeke mũciĩ nyina amwĩrire atĩrĩrĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ nakũ no ti ũyũ ndikanaigua rĩngĩ nĩ ũmũthecete cindano ndikanaigua rĩngĩ nĩ ũmwĩke no nĩwona ndarĩ aramwĩtĩkia rĩu andũ aitũ thikũ ici rĩ matiretĩkia airĩtu a wĩra nona ciana ici irarorwo nĩ airĩtu aya rĩ ciatuĩka kĩrĩa ciratuĩka matiraciĩtĩkia rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ thĩna wĩha ngwĩciria mũirĩtu wa wĩra rĩ ũguo wauga rĩ
Gucio ni wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo mũcara ũrĩa mũnene na njĩra ya rĩrĩ watarĩria ũhoro wa rĩrĩ watarĩria ũhoro wa time na space nĩguo na indo ici nĩcio andũ aya maraga matiheagwo kĩrĩa gĩatũma njuge mũirĩtu araikara ta thwariga werũ-inĩ rĩ wambe ũmenye ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehe mwana nyũmba akũrutĩra wĩra wa nyũmba nĩma ahũrage nguo cia ciana ciaku ahũrage nguo cia mũthuriguo ahũrage na nguo ciaku warehe mũndũ mũgima warehe mũtumia tawe nĩũranyita point number 2 mũirĩtu warehe wa gwĩra ũkũmũtrust ũkĩendaga na ũtekwenda tondũ githĩ nduma na wathiĩ watiga ũ niwe watiga na wamũtigĩra ciana kuma hau mũirĩtu ũyũ rĩ no ũrakũrugĩra irio no ũrarugĩra ciana ciaku irio na muoka hwaĩ-inĩ niwe ũkũmũhe irio nĩma githĩ tiguo mũirĩtu nginya nĩ deserve gĩtĩo kĩnene mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga aruti a wĩra yani niĩ ndimenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ rĩngĩ ona mũndũ ena ciana nene ena mwana wa tuge kuma ena mwana wa class 6 ena mwana wa 8 ena mwana wa 4 ena mwana wa 3 no ciana ici ciothe we na nyina na ithe nginya kuoya gĩkombe metha igũrũ atwarana na thĩiniĩ ndangĩoya nĩma ũguo wauga njugaga atĩrĩrĩ kwandĩka mũndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku eta mũirĩtu rĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩku ũraruta thĩinĩ waku ũkamũnengera nĩkĩo wamũrehe tondũ nĩwona hena gap ndĩrenda mũirĩtu Lucy oke gwakwa tondũ niĩ ndathiĩ wĩra rĩ ndĩrenda ekage ona nona koguo hena responsibility ũraruta thĩinĩ waku ũkamũnengera very true wa mbere mũndũ no nginya kwena wĩigĩrĩrĩku to mũndũ ũrogotire na kũrĩa ũrogotire no nginya kwena wĩigĩrĩrĩku wa kerĩ toguo ũhoro wa ciana nĩ tũratũma ciana citũ iria twĩrĩtwo nĩ kiugo kwa Ngai atĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai tondũ ciana nĩ iheo mwathani akũheire ciana njega ciana njũgĩ ciana cingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ tũgacikĩgia tukagĩa nũndũ wa gũcikĩgia tondũ mũirĩtu ũyũ haha mwana akerwo ndũkanageria gwĩka ABCD can you imagine ugakoraga kamburi mwana wĩna moko mararuta wĩra mwega ũĩ kũrĩ andũ mararokia ciana ciao cigekwo physiotherapy tondũ moko ma ciana icio ciao citingĩhota kũruta wĩra na we mwandĩkani wĩ hau ciana ciaku ciĩna moko mega no ũracira titikahũthĩra moko macio ndangĩhũra ngacibu ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra marutaga nguo cia thĩinĩ nginya cikahũranĩrio hamwe rĩu ũraria ũhoro wa nguo cia thĩinĩ kamburi ũgakoraga mwana wa mĩaka 10 ndangĩhota kwĩhinga nginya kĩbungo gĩa shati can you imagine kwĩhinga kĩbungo gĩa shati no menye ona rĩrĩa ciana ici cireka maũndũ kwĩĩkĩra maũndũ ona nĩ arĩa rũrĩ rĩake kwara wega nĩ ũramuonia nĩ kũrĩ responsibility abatiĩ nĩ gwĩkokĩra rĩu wamwĩra atĩrĩrĩ ndũkae gwĩka ABCD koguo nĩ mwana waku ũrakĩigia na to gũkĩgia ũrakĩigia mwana waku ũrarĩha mũndũ mbeca agũteithĩrĩria gũkĩigia mwana ũyũ waku ũgakoraga mwana wa 10 years eke ũraina merĩire atĩ mũirĩtu wa wĩra ũkĩamũgiria can you imagine atĩ tondũ atĩ msichana akuje akupanguze na wĩna moko ndamwĩra kũrĩ andũ ciana ciao itingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ macio nĩ tondũ Ngai aciũmbire citarĩ na hinya wa moko macio mwana waku no ahote kwara ũrĩrĩ no ũramwĩra ona in fact tiga kwara ũrĩrĩ nguo cirabangwo wona enda nguo ĩ harĩa thĩ kamburi atharũrũkanagia iria ingĩ ciothe tondũ nĩ igũka gũbangwo he kanya mũndũ ndĩretha haha we tũthiĩ na mbere tondũ nĩ cigũka gwĩka atĩa nĩ igũka gũbangwo rekei tũtige kũrera ciana citũ na gũcikĩgia na gũcitua ũrĩa Ngai acituire reke tũteithĩrĩrie ciana citũ twarehe airĩtu thĩinĩ wa nyũmba citũ nĩgetha marerwo matuĩke ũrĩa Ngai endire the purpose that God created them to be tukamateithĩrĩria na airĩtu aya aitũ no ti kũrehaga airĩtu thĩinĩ wa nyũmba citũ kũmateithĩrĩria kũrana ona purpose ĩrĩa Ngai amombire matuĩke kĩrĩa ũhoro wa topic ya airĩtu a wĩra rĩ
nĩ topic ya bata mũno na nĩ ya hinya mũno tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga andũ marambũrĩmu airĩtu a wĩra mũndũ mũru nĩ mũru ona angĩenda gwĩtua mwega nĩguo ndangĩtuĩka mũndũ mũru nĩ mũru no ile kinya mwenyewe rĩa gũcenjia auga nĩ ndacenjia na ona thĩinĩ wa andũ aya wonaga agima nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ona waru citikĩgĩa na gĩkũgi ĩtiguo noguo ona ndũgĩkoraga atĩ kwĩna mũhunjia ũrekire kĩũndũ kĩũru ti andũ othe marekire nĩ we ti andũ othe marekire nĩ wanyita ũguo ona irĩtu aya wĩra rĩ ũmweka rĩ ti othe no ndarora ngona atĩrĩrĩ Lucy witũ sometimes ithuĩ twandĩkaga airĩtu aya wĩra rĩ nĩ tũchangiaga mũno airĩtu aya wĩra ũgakoraga rĩngĩ nĩ matunyana athuri thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na njĩra ĩno niĩ nĩ ndoka kana tũkiuge nĩ twarehe mũirĩtu wa wĩra gwitũ nĩguo niĩ nĩ mũthuri mwene nyũmba ĩno na Lucy nĩwe mũtumia mwene nyũmba ĩno no rĩu rĩ handũ haha hagathiĩ atĩrĩrĩ Lucy rĩ nĩwe mũtumia wakwa aumaga nyũmba thaa ĩmwe nĩguo agathiĩ wĩra no niĩ rĩ ndĩithe wa ciana ici kana ndĩ mũthuri wa Lucy rĩ nyumaga nyũmba thaa ĩmwe na nuthu ũguo no ambaga gũtigwo ũguo nĩ nyambaga gũtigwo kana rĩngĩ ona nĩ nyumaga thaa igĩrĩ kana rĩngĩ niĩ ndikĩrĩ ihenya o rĩrĩa umaga o rĩrĩa nyumaga no rĩrĩ nĩgetha Lucy athiĩ rĩ nĩ abatiĩ gũtiga akĩhũrĩra nguo bathi karatũ gako gakorwo gekahũre rangi wega gacati karĩa ndĩrekĩra akĩnjigĩre wega angorwo maĩ nĩ makĩũrire rĩ tũmaĩ ndagũgĩtiga akĩnjigĩre hau tondũ thaa ĩmwe na nuthu itiganĩte kũnene no ũgakora Lucy eharĩirie auma ethiĩra nĩguo ĩyo nĩ point number 1 ucoke ukore atĩrĩrĩ rĩngĩ kanyũmba gaka tũikaraga rĩ nĩ ka 1 bedroom nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũkoragwo namo no nginya rĩngĩ tũngĩagire na mũirĩtu wa wĩra tondũ no korwo Lucy aciarire mahatha na kwĩna ciana igĩrĩ nyinyi ũgakoraga thĩinĩ wa bafu ĩno rĩ tũhũthagĩra ĩmwe we wĩ Lucy rĩ wathiĩ wethamba rĩ mũtumia mwene nyũmba ĩno rĩ nguo ciaku cia thĩinĩ ũtigaga bafu ĩrĩkũ o ĩno ũcuragia bafu ĩyo ni nguo ciakwa cia thĩinĩ ndethamba rĩ no kucuragia ndĩracurio ũmenye mũirĩtu ũyũ wa wĩra ndagathiĩ gwĩthambĩra bedroom ona akĩarĩ thambagira o haha hĩndĩ ĩrĩa nake okire anĩka nguo ĩno yake ya thĩinĩ bafu rĩ niĩ ndĩ mwene nyũmba rĩ hĩndĩ ĩrĩa nyonire nguo ĩno ya thĩinĩ rĩ na nĩ mũndũrũme nĩ mũndũrũme twambe tũcambie mũndũrũme kidogo reke tũmũcambie na tũmũcambie na njĩra ĩtarĩ ya kũmuohere thuri nĩ kũmũcambia ndĩ ũmwe wao na tũtikũmũcambia na ũndũ wa kũmũigĩrĩra kĩgenyo arũme nĩ marĩ cases nyingĩ njũru na cia thoni na nĩ njugaga haha kaingĩ mũno nĩ ũkoraga mũndũrũme kwĩ mũndũrũme ũranyitire mwanakũ kwĩ mũndũrũme ũranyitire mbũrikũ nĩ ũranyita ta njĩra arĩkĩtie kuona nguo ya thĩinĩ ya mũtumia mũgima mũirĩtu ũyũ wa wĩra amĩone meciria make mahũra kĩ na ciriganĩtie na ya mũka hau na yake ĩ hau agakorwo gũcania harĩa karigagwo rĩu ya mũtumia nĩ ĩrĩkũ na ya mũirĩtu ona nĩ aramenya no menye rĩu ndangĩamũkĩra ya mũka mũno tondũ nĩ amĩmenyerete ndiũ kana ũranyita ĩrakunyita wega na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndokĩra nũ ũkũhe maĩ ma gwĩthamba nĩ mũirĩtu ũyũ gacati gako kega kũhũrĩrwo bathino ũũ no ũkanyorokagia ũrĩa na ndoĩ kũhũra na mundu na reke ngĩkwĩre tondũ rĩmwe nĩ njiguagĩra atumia tha koraga mũtumia ũratetera mũrũme mũthuri wakwa nderenda gũkwĩra ũũ na matiaragia nake mũthuri wakwa aingĩraga nyũmba athiĩte bedroom ndakwĩra ndamũkanirie nĩ ona ndikoragwo na cuguri ona nĩ thiaga wiki ĩmwe na ngacoka ũgatigĩra mbũri hiti rĩu njũria atĩrĩrĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ we mũtumia mwene nyũmba nĩwe wachangia maũndũ maya mothe no nĩ wanjia kũmblame mũirĩtu wa wĩra ũgakoraga mũirĩtu ũcio mabiũ nĩ athire akĩingĩra magerio-inĩ aumire kwao nĩ thĩna
araheo mucara wa ciringi 3,000 haha ni mutumia uyu akiruta wira wa ciringi 3,000 ri nie ni tondu wa kumwenda no koraga iritu wa wira makao maria thaka gukira ene ranyita ni ndu wa kumwenda na ndamwirire tutigagwo nake muna no urahe gya kurana gya kunyona nguo cia kwihumba ngamwira ona ndetagirira ngiri ici 3 icio ni kinye mwezi wa mwezi akoragwo athukumite ta icio baita 5 niki gikugiria etikiro ria ngumwira turauga atiriri Kamburi bare no yarehwo no ni habati no gukona boundaries ta uria ritwa ria iritu rikoragwo metagwo house help okite guteithia no riu ningi oka thiini wa nyumba ri riu mutumia mwene mucii gutiri undu ageka na bare no muno ni irarehwo ni atumia atumia ni mararehe bare ni wegati kaneneha tondu riu we otongo hatariria maundu macio mothe okerire bete arisha athiete tondu kwena mundu ungi ogwika maundu make makaga kumenya atiriri nie ndita mutumia ri wira wakwa kana ndi mwandike kana ndire mwandike ni uyu itangihota kwira uyu arute o haha ikorogocanĩrio nĩ rĩa kuga ũcio nĩ agwĩkire maũndũ macio mothe rĩ wakora mathĩna maya mothe makĩoneka no na mũirĩtu ũyũ nake rĩ no mũndũ na twanaigua cases nyingĩ cia airĩtu manandĩkwo na makahika we ndathiĩte kuwe na ĩmu ya kũhika no athire tondũ mũthuri ũyũ nĩ ararora akona kairĩtu gaka magetungumanirie mutumia wakwa Cabaci ndoe kuruga mauti tora ukungatheria hau ona na mamudi mangi reke njuge tu mamudi mangi atumia aya mahika monaga ukakore na mamudi yani wokira rucini mamudi na nui ona taro waciarire murume njuga atiriri mundu ahika ri aikarage akimenyaga atiriri maitho macio maramuonire no mone mundu ungi gitira muthuri waku o uria wothe ungihota ogo ne irio we koragwo na maundu ugaga ati nie mandikagirwo ni mundu no getiaga namo ura namo ukauga nie ndikarirwo gitanda ni mundu nie ndikaherwo muthuri ni irio ni mundu nguo cia muthuri wakwa ona cia andu aria giothe cia hurwo bathini ni ndimuhuragira gakuo karia rikira na nigetho na muthuri ona akeri akaiguaga agitia nawe no ti ati we wamuhurira bathiri iroka mikunjo iri no muiritu aranyorokia kunyorokia ati urenda gwikira nguo njaga gwithi handu ugaga ni huru no wanjiru kana ukoragia muiritu Jeni shati ira ya white ya itha wangania eha kiu ni kiugo wagirirwo ni muiru koguo reke hagakoragwo na boundaries na nigetha tuhote kugitira maundu mamwe makioneka riu ningi tucoke hari athuri ona wathuri ndi turamira ona magekinya ni hinya ni wega mundu agekinya ona gika maundu mari uragika ri mundu ndakenja irima nja wakio mundu nja irima nja mundu nja irima nja mundu ndakenja irima nja mundu ona agika maundu mangi ni akibatie tutirakima encourage no ni wega ugakihitha no wega gakihitha no oha no ri mundu amenyaga atiri muthuri akoragwo akimenya atiriri kairitu gaka atiriga guthi ofu kuma ria ngoki guku mieri 3 no kufafura gatenderete gutendera ni aramenya uria athogothagwo ni mutumia aku na thuri ni mumenyaga na ni ndiramukania maundu maria murona iritu wira magikwo mekwanyu aragiai rimwe ni mukiraga muno ona tigukira ukakora mutumia waku arathogotha muiritu kamuthogotha no ndungiaria ndukerwa mwindugu nake acha hendio marathogothwo niguo athuri makenaga niguo kiriki tondu nigetha ni ukumwira atiriri ni ukuona kahinda ga kwaria na muiritu ucio tondu ni ukumwira atiriri wetiga kumakagia ndayo riu naguo nikio turagikonda mathina tondu ni igwa riu ni ndiramugucia na ha githuri-ini tungitwa korora thiini wa Bible hena kairitu kareirwo thiini wa nyumba ya Namani na kareirwo ni muthuri no cio ndu na mathina maingi muno muthuri ndangirehera muiritu kuma na kuu ni hinya ekwirwo arehe mutumia ni hinya obvious ona maundu maingi marionekaga ukaigua hi ona ni uradehaniirie ona njui muramenyanire nako Namani ri niwe wareheire mutumia wake na ndathiete gwetha mutumia kairitu ka wira athiria agethera mutumia wake
muiretu wa wira na muiretu agituika boteithio munene muno hari nyumba yao nako kairetu gaka ni njenda gugacokeria ngatho cia mwanya tondu mahinda maria gakinyire thiini wa nyumba eno ri kuga karehetwo ni muthuri ni kamenyire undu witagwo protocol katiacokire kwi muthuri uri ati kumwira maundu kahotherire maitho mako na Ngai agikahe biba yari nene muno tondu ni biba nene muno mundu umite ona kuu gicagi guka kwira commander in chief ati ni ngwenda uthie gwitu ugeke 1 2 3 iyo ni biba ni biba yari nene muno koguo kairetu gaka gokari kahotherire protocol kamenya muthuri uyu ugwitwo na mani no one uteithio ri gatiathire kumwira kuri urandutire ri coka kuo wike gathira ri mutumia airitu itwa wira ndiramuthaitha mwithiini wa nyumba ciene giaga ino ndu gwitwo protocol tigaga igutwika ati maundu uratengera kwira muthuri ati uyu niwe uiguaga ndamwira mathina ta macio maroka hau ugakora riu mutumia nake ri ararehe thina tondu yani ndura submit kuri mutumia tore kairitu gaka ka submitire kuri mutumia wa Naamani gathi na bebe yako ri kera mutumia wa Naamani ri Naamani nake riu niwe wathire kwi muthuri wake kahora akimutaniria no teithio wa nyumba ukionekana ni ndirathaitha andikani itu ni wega tugakoragwo na harmony thiini wa micii aranirigiriai na wendo na gwicirania wega tondu muiretu uyu ri gwiciria ko ari wa thiku ici ri angioire mbica njie kuhura Naamani anjie kuga riprose maneno ndagwira tondu tariu ni kuri iritu aingi akoragwo akiuria na ari korwo mutumia uyu arwara no akue hihi ni getha we ahikio no kairitu gaka ni konire mundu ni murwaru gatiagire na ihinda ria kuonia andu aria angi kuruta thoni ya mwandiki wake tondu na iritu aitwo nao no ihunguyu angi ni ihungu ni ihunguyo athie nyumba ya mundu akora maundu maria marekika thiini wa nyumba iyo kanua kuhura mbica maikaraga haria nja guikia haria nja social media kwira andu nginya guikara haria nja no kairetu gaka ni ndikendete muno na tutiarirwo ritwa riako keragwo ayanga kairetu gaka kanini ri ko ni gukira gakirire gagithika kiherera mutumia uria kungioneka we muiretu wa wira ni ngwiraga wona wathie nyumba ya mundu tondu ni kurana iretu aingi muno mangirwetwo maingire thiini wa nyumba iyo but the favor of God kana guoko gwa Ngai kurakugucia kuma kuria kurakugucirie kurakuingiria thiini wa nyumba iyo ikaraga ukimenya ati ona ukirutaga wira papa cia Ngai yaku hau ri niki alafu ona no to add on that no tuge atiriri mucie ni muthuri na mutumia na ciana ndungithii mundu ona kuu especially andu aria moy horo wa Ngai wega na ringi haha andu no marehe ngarari kidogo no uguo niguo kuri mundu uyu uhoro wa Ngai wega na manaroho ndungithii ugirirwo mundu ona na kuu o uguo na ndumuoy ndure wa muona ureherwo hau athambagie ciana ciaku acirugagire irio amutungatage hau na nginya ona ndui mwito wake ni uriku ciugo iria raria thiini wa nyumba yaku ndui ni mundu wa muthemba uriku ndui ni mundu wa muthemba uriku ndui magongona make ni mariku ndui kana kwao ndui kana mundu uyu no wa kurumwo ndui kana maikitio na kiano ndui kana we akometwo nake ni ithe kana aciaritwo ni mama we let's be sincere ndungimenya no ni oka gwaku uguo mundu ni mundu murume na tutiruga ni muru tondu no mwana wa Ngai no ni wega gutwiragia atiriri mwiritu uyu woka haha ri ni muthemba ni nake ri na ciana ciakwa ri na muthuri wakwa ri na Ngai ri tukuharukana atia Yetigo niguo ni kuri mundu ungitigira ciana ciaku no korega na ciana ciaku niguo ciamenyire Ngai muno na ni acihoyagira muno na njira nene ni kuri mundu ungiuka gwaku ukorage mwana waku atarainukaga thaa 3 riu ainukaga 10 ugikea ndironi mwiritu akiuma na haha na guku Gulf akirirwo ni ciana cia
mumwarabu akarererwo muno ithe ndrona handu hau ni haronania atiriri hena connection nene ya mwiritu ucio na ciana ici na no guthi na mbere na kublame atumia aria mandikaga airitu a wira to ni ukoraga ringi ni mwagia close muno na mwiritu wa wira uhanage tari gwicukumithania uria cukumithania nake ati nigetha akuroragire ciana wega kana nigetha akurutagire wira wega no ukariganirwo ni ukombo wekira thiini waku ukorage ati nginya hau niho hokaga atiriri niiri ona mwiritu wakwa wa wira ri nie ndimakaga ithe wa Kamau eku ithe wa Kamau ekuingira bedroom yake ndakwira mwiritu ucio ndagikira hau kana ithe wa Kamau mbe hau tondu kioro gikundu kuriku kirio bedroom no ndagika ya mucio gakoraga ni kwarehire thina tondu we niwe wagire na freedom yo nene ya kumuonia no he muthuri waku irio no atwarire muthuri waku mai bafu no athikiriria no ere muthuri waku baba Kamau nimesahau na sabuni hapo na hiyo mwili tuwe bafu si unipatilie kwaria ira wama murango ucio githi ndigukiingira naguo ni ukuingira naguo tondu riu mwili mutumio ni agithire wira no gakoraga ringi mwili tuwe ona kiria giatumite umie kwao ri itondu wega kwenjera niki atigite eka okite na depression make tondu ukawanengera mundu ina depression ciana ciaku ukawanengera mundu ina depression akurorere mucii nditiguo no wega kwambaga kurimira maundu mangi na ni kuri mundu ukaga na depression ciake na mathina make no akinya gwaku akahonera kuu nditiguo tondu ringi ni gwatuikite akahonera kuu he mwiritu wandikitwo wira no ni aherithagio muno ni aria mamwandikite pole nari mwiritu mwega muno wa kanitha mwega mwathiki ucio ndari na nyina kana ithe no andikitwo mucii mwega mucii mwega wa kirathimo no ni akiherithagio muno na njira nene ukira yani we wakoma kenda no ikiwa ikinyira 10:30 ni micii no minene muno na ni aherithirio hinda inene muno na akenda ndu ungi angiekire tondu kundu guku nikuo araria at least akahura yona ngoro akiriaga ta muici no reke ngwire Lucy airitu wira matire ta ici airitu wira ni andu no kire gato majuge araria ta muici tondu okira rucini akoma thaa kenda okira 10:30 egutinda wira muhima hari arionera tuirio ni kuria kana hiyo na kuria umite ni kundu maria once rimwe muthenya no rira gukura atiriri atu ni guthaka mathakaga na Ngai utimenyekaga niki mucio ucio wekikire muthuri ri kwa mari andu ega na no irumia keo ya ites ukorwo ati we wikarani bengi wikaire wega wikaire wega kana we headmaster handu na ndira nake mutumia ri akikorwo na thina wa mwiri na gukorwo na thina munene muno mucio ucio ya guthaka no riu ore ageni mokaga gucera ri mucii ri itonga ndio niciukaga gucera kuona itonga wenzao uria makirwania na kuboostana na ki ndagore mwiritu ucio endirwo ni mwanake umwe umwe tu wa gitonga hwe iyo ingi ni rugano na hika nona guku andikitwo nona mware waku atuikire murutu wa wira wa madamu uyu ndoru madamu ni andu ariega augire ni ng'ani ndangiruta wira wa nyumba gwako ndi kuruta wira wa nyumba tondu aikio ni mundu wina indo rucio atwarirwo handu supermarket ni amanejage mutumia uto nake ni arorire arikana uria herithagia mwiritu uyu ri ni kuya na thayu ndangigia ni kuya na gikindino na guconoka ni kwenda gusupport uguo urauga na njugi atiriri mwiritu wa wira ngigoka gwaku ndukanagerie kumunyarara
nĩ kwenda kũheana example cia andũ erĩ nyendete mũno na nĩ influencer mũno. Yes. Atumia erĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Na ũtĩtĩkĩrie tu kambũri gwete marĩtwa. Magwete. Mũndũ wa mbere nĩ Ruso wa Ngũnjiri ũgwĩtwo Rusitani. Ruso wa Ngũnjiri anjĩrĩirie wĩra wa nyũmba. Nĩguo ma. Na nĩ ngwenda gũkũithia mũno mamu wĩ harĩa hothe ũrĩ. Tondũ nĩ ũnjakaga mũno na no ko hindũĩ. Na nĩ mũhanaine nake. Ruso wa Ngũnjiri etagwo Tani my namesake. Rĩu korwo nĩ anyararirwo nĩ arĩa mamuonaga rĩrĩa arutaga wĩra wa nyũmba rĩ. Ũmũthĩ nĩ ũtoĩ, she's an evangelist. Na hatiagire mũndũ wa mũnyararire. Na ndagire kũnyararwo. Ĩhĩni. Na nĩ ngenaga rĩrĩa nauga atĩ anatuĩka mũirĩtu wa wĩra. Mũtumia ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ gavana wa Meru Kawĩra. Kawĩra Mwangaza onake ambĩrĩirie eta mũirĩtu wa wĩra. Gũkorwo wĩ mũirĩtu wa wĩra ũmũthĩ tuga atĩ nĩ wathecererio hau na thimiti atĩ ũgũtũra hau. Ngai nĩ arathimaga airĩtu aitu a wĩra na magatuĩka maũndũ mangĩ mega in future. Koguo rĩrĩa wĩna mũirĩtu waku wa wĩra ũikarage ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ we na mũthuri waku nĩ mũhikanĩtie gũtirĩ ũndũ ũgacenjia no mũirĩtu ũyũ toguo waheana rũgano rũu no ake mũthenya ũmwe acenjie na tuĩka kĩndũ kĩngĩ wamũroraga ũguo ũkarigagwo ũũ nĩwe ndarumaga ũũ nĩwe ndagiragia kũrĩa sausage ũũ nĩwe nderaga ndakae kũrĩa ngũkũ twaruga ngũkũ ũyũ nĩwe ndathiaga atĩ na cabi cia fridge ndakarĩa itunda rĩu ũgakora atuĩkire mũndũ prominent akora mũgũnda wa matunda rĩu ũgakorwo nginya ona nĩ ũramwĩtigĩra gũthiĩ harĩ we atĩ ona mũndũ ũcio rĩu atuirwo kĩndũ kĩngĩ kĩega mũno nĩ Ngai. Nĩ njĩraga andĩkani aitũ atĩrĩrĩ no ũigue ũgĩkena ũrũgamĩte mbere na mũirĩtu waku wa wĩra akarũgama thutha waku ahana atĩa we hihi ũrĩa andũ makuonaga hihi nĩ kanitha wĩ mũtumia mwega mũno wĩ mũthuri mwega mũno tondũ na athuri kũrĩa andũ athuri mathogothaga airĩtu mũtumia ndarĩ na ũhoro na rĩu ngakũria atĩrĩrĩ no ũkene ũrũgamĩte mbere mũirĩtu waku thutha akiuga ũrĩa wĩkaga andũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ na ũrĩa rĩu we ũkaga ũgatuĩka andĩkani aitũ nĩ ndĩramathaitha na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũthaitha na ndikanoga nĩ kũmũthaitha ikaragai mũkĩmenyaga ũrĩa wĩkaga gwaku nyũmba 90% mũirĩtu wa wĩra nĩ akoragwo akũĩ. Nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa waragĩria ageni aku moka nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa waragia mathiĩ ũgakora ageni moka waragia kahora no ageni makĩgũtha buremu ya nyũmba ũraharia ta hiti ĩyo ĩrakĩrwo ti nĩndauga ũraharia ta hiti ũranĩrĩra mũmera ũturage nĩ ũrĩa ũrumaga mũthuri nĩ ũrĩa ũnyararĩte mũthuri waku na nĩ ũrĩa wĩ kanitha ũkoragwo wĩ mũndũ wa bata. Airĩtu aitũ a wĩra makoragwo makũĩ we ũmandĩkĩte na njĩra nene mũno nĩoĩ kĩoro gĩaku kĩhana atĩa nĩoĩ kanũ ũrĩa arĩa mathiaga kĩoro oke aburacĩrwo tondũ gũkĩra andĩkani mahana ũguo kĩoro gĩathondekirwo gũtua mwana wene ngombo kĩoro gĩathondekirwo kĩna nombu ya kũhihinya kara gaku ndũngĩhota kũhihinya wathiĩ kĩoro kayaruta wĩra wake kaĩ ndĩmwandĩkĩte kagĩ atĩa ndĩramũrĩhe kagĩ atĩa ũgakorwo nĩ karakta yaku ũrathũkia. Mũirĩtu nĩ akoragwo akũĩ ũrĩa wĩkaga mbere ya andũ nĩ ũrĩa wĩkaga inyuĩ mwĩ nake thĩinĩ wa nyũmba to mũirĩtu ũyũ reke ndĩmwĩre andĩkani kinya ciana citũ nĩ ikoragwo ikĩmenya tondũ na ciana nĩ ikoraga wĩ mũciari ikarigagwo atĩrĩrĩ mami nĩ kĩũragia airĩtu mami nĩwe mũru ona ũgakoraga kwĩ ciana ona mũirĩtu andĩkagwo kaigua ciana ciera mũndũ atĩrĩrĩ akiuta fukuso kama vile ule mwingine ũgĩkoraga kĩmũciĩ kĩandĩkanagwo o mweri mwaka airĩtu 10 koguo rĩ wĩtuĩrie we mwene wĩmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu moka gwaku magathiĩ ndũgĩcenjie kwĩragwo mũthũngũ ũgire atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrakena nĩ ũrĩa ũreka rĩ change the choices. Angĩkorwo airĩtu moka makaga gũkenia rĩ ndũgĩchange kana ũtigane nao ukimenya ũrĩa ũgũikara ũtarĩ nao no ndũgatuĩke atĩ mwana wene ti ndĩrĩ ati nowe ũiguaga mũndũ areta na thandi buro kambũrire kengwĩre mũtumia aikarĩire gĩtĩ eigĩrĩire gĩkoi etanaga kuma thandi buro anengererio remote mita 20
ona ugaga eka go ngeria remote ino na ngeria yani mundu akari mundu akarigwa atiriri ndirenda nengererio remote ino ukarigwa atiriri nyume otha ndifuro njikuruke my friend kunekereria remote ni wega mutumia we hau thiini wa nyumba kana inyuĩ mwandĩkanaga ukamenyaga mwana wene tindiri atioka teng'era ikuruka airitu eritu mari ngafu meragwo sura yala rahe sura mundu agakiambata agageikuruka ni tura sympathize muno na inyuĩ to ni tumenyaga mathina maria mugeragira inyuĩ muri kuu ngafu no ni turenda kumuthaitha umiririai undu uria ungi ningi tukwenda kumuthaitha naguo airetu aitu aria mwandikitwo ona kana ni ngafu kana ni Kenya menyagirirai mbeca cianyu na njira igwete tiga gutuika ati wathie sura rahe yala niwe wiragwo teng'era abata ikuruka ugacoka ukanengera mundu mbeca agaikarira giti na soda na queen cake akienjoy we nawe ugacuika ati wacoka ni ureinaga rwimbo rwa kirio na machozi wimenyagirire teng'era athika tondu ni mundu kwandikite no wona wacoka menyerera mbeca ciaku ni kuri na kundu kuingi muno andu maraigithia koguo menya hari uguthie wigithie mbeca ciaku very true ona he muthungu augire don't even trust yourself ndio gugu ni undu wa andu aria matumagira ati mami ati ni mami ati anga my sister cio nio mararira my auntie uria underete ati kana tondu ni watigire mwana ugutura wiragwo mwana arenda ona mwana waku e mugima weyohe muthiori ndukamutumire ciari na tutirauga aciari matigateithio no nduri hindi ungituika waruta wira miaka 2 ugicoka guka ona ciringi 5 cia kugura tropical mahe mwiritu magai ucio aririre ucio ahuragira thimu okite guku aumite ona kuuma no aririra ndiu ndungika tondu ni mami no na he kaundu kangi ingenda twarie ruci tukirikia and this is very serious uhoro wa andikani reke muthe twariririe uhoro wa twariririe airetu muno uhoro wa andikani aria ukoraga mafiu ma na ni mutumia otoyo ndiona ni ukoraga ringi ni ukoraga atumia ingi amarika maya manyu nio marandikwo mawira macio ma nyumba especially micii no minene ukoraga fiuma mutumia ucio arutithia mutumia ucio wira mieri 6 ugakora ndamuheire mushara na tari kindu amuheaga ati aramwira uraria guku uranyua guku mbeca ndirakuhe twareku atumia aitu mararuta wira wa nyumba aingi ao in fact ni mareka kindu gitagwo spinning the wheel of the economy of the country tondu marathomithia ciana ciao ni maragura migunda ni maraka ni mareka maundu manene gutuika ni uraigira mundu na kwira muthungu ugiria atiriri mundu rira wa mwandika ri they are earning a living out of you yes gicokio muigire mushara wake mieri 6 na to mushara urakora airetu amaraturutira wira thiini wa nyumba citu mena talent nyingi muno nganya mahete ungi niwe gutuma njuire muno ona angi akiri ma graduate na angi ni ma graduate riu ugakora atiriri mutumia mwena mucio uyu ri ndagathi saruni atumagwo ni muiretu uyu ade kumuriha no ndangimuongerera ona angikugithia saruni ngirire ndukumiona magana ona 5 kana 3 akigure na ari credit kana ugakora wa mbeca airetu aitu ni maranyanyaswo muno ugakora muiretu uyu ri ena talent ingi niwe kuruga makeki riu ndukagura keki cia birthday no urirugaga ndukamuongerera na kanyamu kanini uhoro wa mbeca ni urahingicania muno iretu itu mundu akona ni uramutikira advantage mwena ngari nya thiini wa mucii ngari riu itigathie kawoci murasave mbeca cia kawoci na muiretu ona mutingi muongerera ona ari kanyamu nigetha nake agiteithie kana ugakoraga atiriri Lucy ni ndiramenya atiriri kiria mweri uyu no yungi ndirenda muiretu wa wira one no ni ukureka arute mieri iyo 2 ukamwira we ikoguo weke tigiti thie ni ngagutumira mbia na to gwaku kwina mitu na cukari ukamwikirira ukamwira ona ni wiraga andu ndamutumire na nsugi shopping
Agirite shopping go. No gutire kindu kingi wa munengerire. Agirite shopping. Ningi ni turathaitha ndakania itu. Wona wabuta muiritu. Tafadhali munde tu mbeca thi nacio. Aingi mafuta go tuko. Ndare tigiti kamwira ati mbeca ndirakoretwo ndakuriha ka watwarire ku. Ona niki ni njaragia atiriri. Niki gitumaga andu mone airitu awira matire maundu magwika na mbia. Tondu kiuria giki gia kwiragwo atiriri ati mbeca icio nguheaga utwaraga ku. Ni andu oru. Ura ni mundu muru, ni mundu mwaganu. Utwara mbeca icio ciothe ndirakuhe ni ciake. Ni mundu muru, ucio mwandiki ni mundu muru, ni kindu kiuru. Na nikio wonaga onao nikio njugire atiriri ti andu othe makoma oru. Ni ukora mwiritu wa wireka kiundu. Na andu makanegena muno guku. No ringi mwiritu ucio kiundu kiria kitu yo nyumba. Na no wega seriously kwaria wira wa ma. To be sincere. Ona ni mandu komaugaga. Ndukanararie mushara. Wandugatere wandikite. Hau kira niho hauga atiriri. Na we muthigari wi wira-ini. Ndukanoe ihaki. No thikiriria. Mandu komaugaga ndukanararie. Kuraria. Mushara wa mundu ucio. We ucoke urutirwo wira ni muiritu wa wira. Muiritu ti muru. Akurutire wira mwaka mugima. No ni uramenya atiriri mieri 3 iguka ri. Ndurenda muiritu wa wira. Ureke arute mieri 3 wira. Mucoke muge aho ati ndakorire yite indo cia kwaga thina cio. Kana ugakora atiriri riu ndurenda muiritu akorwo kuo. Riu undu ekite nditireka kuigua kesi Kamburi. Muiritu muciari wake etitwo. Na andu makamusupport mari andu ega. Na makamusupport gukimwe tubeca twa guthika ithe ari ithe. Hindi ya mamanyire muiritu ni arathiire na ni mamugurire ka smartphone. Nigetha thina ciana arega kuhura tubica twega kimatumagira. Hindi ya mamanyire muiritu matiramwenda ri. Niwe mamurengire mbeca cia thimu iria. Nigetha mbeca ciake ithire. Makimurenga mbeca ithe ni mamona iria ke mu support gwika ithe. Tumaundu tungi tumagira. Ni anduru. Ati anga acio ni uturauga gikugi kiria ki thiini wa industry ine. Ni anduru acio. Tangihota kumatigithukania nao. Na ni turamuthaitha. Tigai kurenga iritu itu a wira. Mbeca mathukia indo. Atangikwarekire na runano. Tondu kuri angi magikana na runano ati akunyarire. No riu ri ngirathi tene matito ni agwa yakua ati niwe ndamigurire ku. Itakiri oyo endagio ku endagio gwake na ngirathi ingi. Nduro igwe ciugo meragwo. Thani yo niyo yumaga mbeca cigana. Dito. Thamo cio woraga niyo yumaga mbeca cigana. Dito. Mwandikani ungirega gwika guo kagura coffee maker. Ikoragwo ni muiritu wa wira. Athiri akigure ngi na akimurehera rithiti. Yaumite 6,000 akimuna nuna kiroro ragire. Kiumaga u ukamenyagirira. Thikũ 3 ri we mwene akiuraga. Kwanza uragire mbere ya muiritu ucio ati ndangiakanire ni ciana. We mwene akiuragira. Agithie nduka akigure ngi. Wiki 2 ciathira akiuraga ya keri. Iko ni arihitie muiritu uri ari. Ici 2 angi arihagia au. Ni tuikarage tukimenyaga indo ici ciumbitwo gukua na guthie nduka kugurwo ingi. Tigai kumarengaga mbeca. Mwahitania nao ati nigetha atuikete auma gwaku atari onaki. Angi maigatagwo na atacaunirite nginya njuire. Angi maigatagwo nginya no airitu wira makiruta kwiguiria mekiraga ini undu wa thabuni na guthukia kuo. Kuri wiragwo o uguo ri. Ucio ni mundu muru. O uguo ri. Ucio ni mwandikani muru. Umothie. Na ni uthona mwana waku akarigio uguo. Ni wega kugia na umundu. Na guikaraga ukimenyaga ona kiugo keke kiuga atiriri ika mundu urio ngi. Uria we ungienda gwikwo. Undu uria utangienda gwikwo tiga gwika muiritu uyu. Ningi atumia itu njoke hari nywe ngirikiriria. Hindi ri urakania muiritu kana kamunegenagia ati ni aragia na muthuri waku na ni atheka na muthuri waku. Guikarage ukimenyaga ati ofisi ko gukoragwo. Rero atheka na muthuri ucio murutithanagia nake wira ati ni korigi. Onake ni mutumia ni muthuri wene. Ndakwira urega muno. We uraruma uyu ati tondu ha nyumba gwaku ukimwira gore utangienda nginya kuona makiaraniria na muthuri waku ukamuigaga na heho. No we twa gukora ofisi uteka kokoya maguru na iguru ugitheka na muthuri wa ona mutumia wa muthuri ucio angigukora
ona no ko ndamuthekagia na ngwe ona no ko ndamuthekagia na ngwe koguo atumia ciugo ciakwa cia muico ngirikia ikaragai mukimenyaga tigagai woirua utai na njira hindi urakania muiritu wa wira gutheka na muthuri waku kana kwaria tutirakiuga magitheke ati ona ndungenda kuigua gikwira ta ndehera ngirathi ya mai riu ucio nake mukwira na gatia weri roro ya maguru na iguru ugithiaga ma team building na athuri ene ma team building unyitage muthuri wene mecu heno ciuhagwo anga yumaga mweno magakira mweno uri ungi wi hago nyitete muthuri wene njohero ati ni colleague wikarage ukimenyaga muthuri waku ena colleague nyumba onake ena colleague ona we wikarage ukimenyaga ati hindi uratheka na colleague ciaku wira-ini atumia athuri acio mangigukora kana athuri a mutumia ucio mangigukora ona mangiwa muthuri wakwa tondu muthuri wakwa akoragwo thiini wa nyumba kamburi gutiri handu hangi wigua muthuri wakwa muiritu wa wira no wiragwo ni aratheka na muthuri wakwa ni araria na muthuri wakwa ni arekate na muthuri wakwa athuri ene makoragwo everywhere ona gutiri muthuri na makoragwo magitwo colleague wewe urauga muthuri waku atia niwe wa muciarire we ni kuri mutumia wa mundu ni kuri no gutiri muthuri wa mundu riu ri nikio ndiramakania ndirakiuga ati airitu itu mathekage nao no ni kuga ndirauga atiriri o mundu level iri ariri aikarage akimenyaga atiriri ucio arandiru nake ari muthuri kana mutumia utari wake ni muthuri wa mutumia ucio ungi. It is true. Ugakoragwo we lenient no ugakoragwo akimenya ati andu makuagwo ta andu tondu nawe kuguo riri urakuo tamo in fact ona nituonaga andu makiwa mabako makiuga our rights o mundu wothe bururi-ini wa Kenya ena rights ciake ona hari undu ngingira andikani kiandika muiritu wa wira ona ngoro ringi haha no one tari undu munene ndwega kumenya nginya ni waku kwao niku kihumo giake no uyu wakurehera muiritu uyu amuonete atia amumenyirie atia ni undu wa maundu maria macoka gucungirira thutha-ini kuma hau inyui airitu wa wira ani gugite hau kabere-ini tukirikia wandikwo kundu guku tondu wi mundu mugima ithiru ria mutumia ya muthuri ucio tigana rio wikinye tondu umenya wa mbere muthuri ucio wa mbere ni mundu mwaganu hindi ria nja gukuringa ithiru hau akuhuthagirira kimwiri hau ni mundu mwaganu no anyita ndareka mathabu matiriri ndoi kuria raumire ndoi kana wina thina wa murimu no anyita ni mundu mwaganu ni mundu muru onawe mwenyewe ndarakuiguira tha no anyita uhoro wa mani atiriri kanya mudonire kandikitwo atiriri ona tikanya muni muhiki uraragia TikTok urauga atiriri we mutumia wandikanite ri sade ya kinyari ni uragi niki gitumaga muiritu waku wa wira akeharia wa muherutha akauma tha igiri agathie nake muthuri waku thutha wa ndagika 30 nake akehariria agathie ni umenyaga kuria mathie icio ndikiui ngwenda kuga atiriri tirakienda kwendikariji uguo ngwenda kuga atiriri ruci Ngai akurathime amen na airitu wa wira tuikai andu ega tondu ungituika andu ega na ciana ciene kana na mucii wene Ngai ni agakuhe mucii mwega na tikuga ati tondu watuika muiritu wa wira ugutura wi muiritu wa wira niguo aca no ona he mwini wa ruboini akiwa wira ni wira o icembe na wakaramu no wira fata no wihe gitio we wehe gitio we ucoke andu acio uramarutira wira umahe gitio wona warikia kumahe gitio wira uria wi waku ni waku rutaguo andikani mwana anyua cai na gikombe mwana ucio ni gikombe kiu atware na kuria kiagirire to muiritu wa wira agirwo ni kuoya agro ni nguo cia thiini ni tiga kuhurwo ni muiritu wa wira ciana ni igimarire riu ciana ni inenehe ciana ni igimare mwana wa miaka 10 uthambagio hau ati ni muiritu wa wira tukirikia ri ndikanda kuheta karugano kau kariku muiritu wa wira ri ni arehaga boyfriend nyumba no kundu guku kwina kana ka mwana na kairitu kamwana niko gakuru kamwana ka class kindu 3
riu hindi yo na kairitu kare ndiu kana thirikane tu kahi na kairitu anga ni kana thari aka ndiui riu mwice tu wa wira ri ni mu kafira riu ni okaga kurorwo ni boyfriend yake riu toto twi haha ri no turona ithu tutirona uria amareka na tutukerwo atiriri wewe wacha kuangalia hapa hata nyinyi fanyeni hivyo oye tugeko atia oika na tondu gaka ni kao ri ithi matigukiongana okanua oria marona makiongana oria mareka ona kana gaku ndugikongaga iromo oy we nake mwitumia hakagwa ni ndagire mwiritu mwega wa wira o ndurite nake u ni mwaka wa kau wa gatano ni mwegai ndona miaka 5 niguo ciana ici cionganaga oria mongana oye iyo na ile iswingi ego erugano ciana inenehire zinenehire aya ciakinya stage ya kuya ma feelings yeni matiatigire oy matuikire boyfriend na girlfriend no igua magithi high school mathire ndio kana high school mathire mwe gwicina high school mathire mwe na marikia mwiritu athi university no na mwana keno mwiritu no agire ihu ya brother yake ni amuru wa nyina riu nuona ciana ici hindi mwiritu wa wira athire itonde gwitura guku ni athire na gitiga mbegu iria atigire ahanda mwiritu githe ndagukiurio ni nyina ng'ania niki wakinjonora ithe wa mwana uyu nu githe nyina ndeko insist muno we nyina igure tata na igua wega akimuinsist mwiri ugo ndakwerwa mine guo acio ni andu mataranagiria na ciana ciao nginya nguthi ndrona ucio ni mucimo ucio ni mucie wa ngoma wa kwina mathina maingi muno ta macio kamburi reke ngwire ciana itingiumira na ngoro na aciari ao mwiritu erire erwo ni nyina ihurire no arutire haiya no gutiro ndungi gwathire no kurutwo ri aruti ni giconoko giki ke mwana ke amenye ori mwana wa nyina ya mwana wako haiya niki mwaneha ri haihu nona wewe ori nyina niki uranjuria riu ni magimarire miaka ino yothe utari wanjuria niki uranjuria mwana wakwa eha niki gatuma murute mwana wakwa we uraturia ki ni mahinda mari kwagirira mona ithui no anyita nguthi borithi no nginya menye kuria mwana wakwa ekire atia niguo nyina kithaithire mwanake muno ni ukiuye ndugu ya mwana na nyina na uhoro gigika atia ukiorohio ithe no akamenyire aca we riu ni hindi wendo wa mata riu ringi nyina akiuria mwiritu niki ningi o uria riu niguo nyina onire ati reke njire ithe ro ndahonire no guthira thirire macio nĩ mathĩna mangĩ twĩna mũkambũri mũtumia nĩ arahithĩrĩra ciana kũrĩ ithe ciana nacio citiraumĩra na ngoro na aciari yona kuhuga ciana na kuhuga ciana mũno ati kababa please niĩ ndareirwo na thĩna mũingĩ mũno ndingĩenda ciana ciakwa nacio ciĩkage ũndũ nĩ ũrĩa ndareirwo na thĩna mũingĩ rĩu andũ arĩa othe makĩrerirwo na thĩna mangĩgĩtuĩka nao magũtũria ciana ciao citigeke ũguo rĩ andũ aingĩ marerirwo na thĩna ciana citikwenda kuheo chance ciana citikwenda kuheo chance na riu ona wina muiritu gwaku thiini wa nyumba ni wega ukamenyaga ona ni ndeto iriku makorwo makiaria na ciana ona nduri nduramenyima chance ate ya kumakuma ate kana kumaigara watho-ini mahe freedom yao gikeno kia muciari gikeno kia mucii no akamenyaga hari undu itagirirwo ni gwika ndiagirwo ni gukira haha na ti watho kana ki ni wanyita so gwenda kurikia na ciugo uguthoma ci Deuteronomy 8:18 Deuteronomy ni gucokerithia mathani nigetha nyonie andu ati andu matitongaga ni undu wa mawira maria marutaga aca andu matitongaga ni undu uria mekaga andu matongaga ni tondu uria mareka wina hinya wa Ngai amen Deuteronomy 8:18 Deuteronomy 8:18 nicio ciugo iria ngwenda kurikia nacio irauga atiriri 18 gucokerithia mathani 8:18 irauga atiriri ririkanagai ati mwathani Ngai wanyu niwe umuheaga hinya wa kwiyethera utonga ucio amen.
ekaga uguo niguo kirikaniro kiria arikanire na maithe manyu giture kirumite wega. Ngai niwe uheaga andu hinya. Wewe hau wi muiritu wa wira, wira ucio uraruta wina hinya wa Ngai, no nginya uthereme. Ti kuruta mawira manene gutuma tuthereme. Koguo ndukananyarere muiritu ati tondu aruta wira wa nyumba. Muiritu ucio aya gukorwo ena support ya hinya wa Ngai. Amen. Na korwo fiu na no nyende kwira airitu wa wira honokai mwirire mumbure mehia muge Jesu ni mwathani mukendaga Ngai wone Ngai kuria kumutwara urithia mucii mwega mucii wa kirathimo ciana iria warera cigatherema wacio kiria giothe urihutagia gigatherema niguo uka kuhe indo ciaku nawe Ngai agatume wone wega niguo ruci Ngai witu akurathime amen na gwike wega nigwenda hindi wengi woka ri ni gwenda ona airitu a wira tukamacambia kidogo ni tukaruga hau niho tukamacambia nigetha tutikae kuonekana ningi tatwakienda tatwacambia ndikani muno turiroraga na miena yothe turiroraga na miena yothe na nitukwenda ona andikani magerie gutwira yes maundu macio moru mekaga nigetha tumanirire haya arafu tukiuga uguo ri tutinauga uguo ati nigetha tuhurwo kana nigetha tuhurane aca ona ithuĩ turi andikani ona ithuĩ turi onao tiguo o toria no andu angi ri mena andikwo tiguo uguo ri maundu maya turamaria to turi aciari ithuĩ turi aciari tuhorie mutitu uria tugire tuhorie tondu turi tunyoni na uhoro uria wi wa ma no ukorwo wi hau na ringi ni ukoragwo na gikundi kia group of ringi airitu bacemanagia handu kana kanitha kana cukuru rucie hau no thimu rucie ni nguonaga muno mitandao-ini ukawarie na airitu aya no wende muiritu waku ni ona ni arora kana muiritu waku ena mamudi ni tumaragiria ni uranyita ni horera ruci thimu maundu maya mothe o mundu ni ari wira uria etirwo ni Ngai nigetha arute so Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega ruci guku mirango i wazi uko karibu sana asante sana ukaga kaingi na koroni no njurio no njurio dinamia kigatuma ndeciria uguo tondu Ngai ni agugutwara kundu kunene ri ndagika ya mwisho kaba gwethwo kiwanja gia ku nyumba hau ta 10 niranyita ma no mawoni ndiruga ati niguo guguthie na ni mega Ngai ikageria kwina iritu urakora mwiritu tocio ingatirwo tuku ndaina gwaguthi ni ahurira ruci tukorwo twina home itu kana ruci na home etagwo nona mwiritu wa wira wenda mwiritu wa wira niwe wagira mwiritu wa wira woka home ya ruci urenda mwiritu wa wira mwiritu ni twakunengera ma ni mo masharti thikiriria ibande ciaku na photocopy ciaku na kuria wikaraga na mwiritu tutina kunengera nigetha umukumage kana umuhurage kana umurutithie wira ta ng'ombe actually no tu nifati ni gutwandikira mawira maria rirutaga haha niguo no anyita nigetha awathi wongerera mawira mangi matano ni ari twiraga na handira rutithio no kwaria turaria no riri korwo no kuhotekeke na ni ni gukuhotekeka ruci Ngai na igua meriria magoro citu na ni ekuigua tondu wa ciana nyingi iria cirahera iria citari na aciari iria tuingi tacio matiri na aciari na mangigera muciari umwe ri na macemanagie mari aingiri ni ndirona nginya ngoro ciao ni cikuhona niguo otherwise Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega namba ya ruci ni ngwenda utuhe namba yakwa ni 0724 35 88 76 ndikuria social media yes TikTok ku ni turaheana na ni turauga mbu muno witaga ata TikTok ndetaga Lucy LUCIE 710 no ngore YouTube njitagwo Lucy Wananis ni ndiaririkana gitwaru ni rogo njitagwo Lucy Wananis na kuu bado no turafundithia andu niguo na njugaga namba yakwa koragwo iri open ni tura cancel iritu ni tura mahe hope na ni turama guide
ona ndikani no maratuhurira magatwira Lucy nie ndirakoragwo ngimenya ati mahitia makwa mako haha na riu ni menyete twina positive vibes nyingi muno na tugacokeria Ngai ni undu undu ucio na Lucy akiri o muini neguo ino yetagwo Lucy teacher Lucy K music oya YouTube wathi kou ni ugutuona twendei na gutu subscribe na guturaikira na gutwariria hau wendo ria munene mungituonia kuria no gutwariria na gutu subscribe ni free andu aingi meciragia ati kwi mbeca marirengagwo akoragwo ari free na Ngai wa mwaki murathime amen na gu subscribe ti maita meri kore mera mundu kai ni gu subscribe agiro muthenya macio ni maheni ugi subscribe ria kere no wahihinyuko ne wahihinyuko ni to uriiro uri koro subscribe wa subscribe ri gatuika subscribed ni uguo dia mwisho arafu ni hari ngengere ya notification bell kile githe turire haga na Lucy ya ukinyira na ka message kathamaji message ni oitagwo thamaji na gikuyu twandikire thiorore Lucy TikTok yake auga aretwo Lucy 710 YouTube Lucy Wananis na thini wa YouTube yake ya nyimbo ni Lucy K etiguo Teacher Lucy K music Teacher Lucy K music kuguo mwathi ni mukumukora na Ngai witu ni akumurathima namba yake official ni 0724 358876 namba ya mitambo yake nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen amen